ineshanyina yoingai wa mwana nikiongwe bureire taigashinge bwetwo unaitiguaga ihoya ryakwano kuigandera arewe turengenge oragera no ineshanyina angekoro igai rambawega makwa ingokere gwatera ndeno ndethino ningothora waganu na masharo maguo ondo marigererio ndaruona thina yoingai wa mwana nikiongwe bureire taigashinge bwetwo unaitiguaga ihoya ryakwano kuiganira arewe turengenge oragera no ineshanyina yoingai wa mwana nikiongwe bureire taigashinge bwetwo unaitiguaga ihoya ryakwano kuiganira arewe turengenge oragera no ineshanyina ihoya rĩakwa kũiganagira harĩwe ngai kũrĩ hĩndĩ nyonaga wanduga no tugi ngĩciria ngũthĩnjĩre nĩguo ĩrĩa noru ngacoka ngataũkwo icio ti cio irio ciaku kĩrĩa gĩkũinainagia nĩ ũthingu no theru yoingai wa mwana nikiongwe bureire taigashinge bwetwo unaitiguaga ihoya ryakwano kuiganira arewe turengenge oragera no ineshanyina nĩ mũthuri ũyũ nĩ ũrĩkũ? Mũthuri ũcio etagwo Paul Waiganjo. Paul Waiganjo rĩ ingĩkorwo kĩongo gĩakwa gĩtigananĩte wega rĩ nĩ nyendaga Waiganjo akanguga athiĩ akĩheaga ndeto tũtiĩrĩgaine nake twĩrĩgaine o hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga nake kũndũ gũkũ hĩndĩ ya kera tũkũmwĩta rĩngĩ nĩ wa kũrĩa Karau kwĩna hĩndĩ yarĩ Rũraya tũtikĩ twagĩcemania nake no twagĩcemanĩtie nake kũrĩa Inooro TV wonjoria mũrĩre rũcinĩ rũcinĩ ndĩramuonete mũthenya ũngĩ rũcinĩ makĩaria maũndũ megiĩ ng'ũndũ na mĩgũnda ĩni rĩu rĩ nĩguo tũtonye nĩ maũndũ marĩkũ matinda na mũthĩ by the way rĩ ndaga gũkĩra andũ tũkwaria na Njathi by the way arĩ gũkũ no thĩna nĩ kũmuonera taũni tarua Mũrang'a aikara gũkũ ndaikara taũni either rĩmwe na gũkũ Gĩtengera rĩngĩ anga Naivasha rĩngĩ Mũrang'a kũrĩa Mũrang'a nĩkuo makoragwo na kagombe iria rĩmwe riumaga rita 1,000 nĩ mũrĩmi njorua no nĩ indo cia muoyo no organic foods okay tũkĩaria nake tondũ ũcio nĩwe university ona tũmũhete gĩtĩo mũno nginya King'ang'a University gũkũhe ũhoro wĩgiĩ King'ang'a University kaira tarĩ araya maũndũ marĩa tũkwendaga kũaria na Njathi rĩ na tondũ andũ nĩmatũmĩte mũno ndũgũ na mĩtambo rĩ no wega andũ mathiĩ mĩtambo-inĩ magagĩka maũndũ ma bata maũndũ marĩa mekĩkaga nja twanera andũ world new order tau kwĩna kaũndũ ngũiguĩte ngwĩciria atuĩka nĩ America yandĩkĩire South Africa kũmera andũ amwe matikaihũragie ta marĩa kũu no ti akũu magetia visa tũrĩ amwe andũ arĩa mathiaga kwĩhitha makĩgeria kũgera njĩra cia Google one na tondũ gũkũ tũrĩ andũ anga marakĩmũrĩkwo rĩ rĩu nĩwe tũrakĩarangia rĩu ngwĩciria kwĩna andũ marageria kũgera cia waru rĩu ngwĩciria kwĩna marandĩkire
Rĩu rĩ kwĩna ngeithira kuo cia Trump na Putin muthenya wa ira na maundu maya twanaria nĩ maundu maragĩkĩkire njethi nĩ agwĩtwĩra Zelensky na president wa Ukraine arauga ndarĩ na thĩna arauga ndarĩ na thĩna wa kũhorohia mbara ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Ningĩ rĩu ndaci ĩkũrĩ Europe na horo wĩgiĩ economy ndiũka nĩ gũgĩthiĩ recession tũkĩaria maũndũ macio na njathi nĩto ĩkũ future nĩto ĩkũ gwĩ kĩndũ gĩtagwo BRICS ndirikana Russia nĩ ĩrarĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa kũgĩa na campaign ya de-dollarization ũhoro wa kũhũra ndora. Rĩu Trump makĩgeithania kwĩna impact ya harĩ mabũrũri ma Africa harĩ ngeithi ta ici rĩ nĩ maũndũ mahana atĩa rĩrĩa wona kwagĩa na gacagaca gũkũ teno ya tinda rĩ tũrakũra tukore gweka no rĩu rĩ ngenda ciaku irauga atĩa ana tũkwĩhoka nĩ megũkĩiguana na arĩa na thogora wa maguta ũgĩcoke thĩ hihi tũkĩona kana nĩ ũgĩcoka thĩ kidogo koja kũratuĩka nĩ kũru mũno tondũ mĩberethi ĩrĩa yumaga Russia gũtwara maguta na kũu UK na gũtwara kũrĩa Europe rĩ nĩ yatinirio rĩu maguta marĩa me raithi no mamire Russia rĩu kũu Europe ikorokunda no macio maũndũ nyendaga njethi agatwa rĩu rĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno matinda ministry thirikari nĩ ĩrekereirie mbeca cia HELB ciringi birioni 9.6 kũrĩ arutwo 309 na 178 rĩu makerwo arutwo nĩ marerwo mathiĩ thĩinĩ wa poto nĩguo makorwo makĩrora na makorwo makĩihũria mbeca icio cia kĩndũ gĩgwĩtwo HELB. Ningĩ igoti rĩa kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩ no aririkana nĩrĩo rĩrarũgamĩtie mũbango wa igoti wa kuga atĩ ndĩgũkorwo kwa ihinda atĩ ndĩgũkorwo ĩkĩgũra mũcere kuma nja wa bũrũri hĩndĩ ĩrĩa ĩrendaga kũgũra tani 500. Rĩu nĩ rĩeheririe watho ũcio na rĩuga atĩ thirikari no ĩhote kũgũra tani 250 kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Na ningĩ kũrĩ ona kaũndũ kangĩ gatinda kũrĩ andũ arĩa mendete mĩbira ta ithuĩ rĩ ũmũthĩ nĩ twathĩnĩka mũno kũgũra tigiti wa gũkahũra gatagatĩ ka Harambee Stars na Mozambique sorry na Madagascar muthenya wa Friday rĩu ciatinda ciĩhinge no nĩ hingũrirwo baadaye no ciatinda ciĩhinge tondũ kũratuĩka kwĩna andũ megũkũ nenda-inĩ maigĩte boti iria automated ndiramenya boti ya hingũra ũguo makagũra tigiti wothe mũkaga tigiti rĩu magathiĩ kũmwenderia kũrĩa nja na andũ aingĩ makaga tigiti rĩu nĩ kũhingĩtwo mũthenya no nĩ rĩkirie kũhingũrwo na ningĩ tũrĩ hau icio ciĩgiĩ mũbira rĩ ira bũrũri wa Uganda nĩ ũrahũraga na timu ya South Africa na mararĩkia kuma 3-3 no ũndũ ũrĩa ũramakirie andũ mũno nĩ atĩ Uganda nĩ ĩrambĩrĩirie kũbunga bao ya mbere nĩ ĩrabungire ndagĩka ya 31 na mũbira ũrathiĩ ũthiĩte ĩracokera hũrwo bao 3 nĩ South Africa o nginyagia ndagĩka ya 88 mathi draw mũbira ũtigĩtie ndagĩka ĩmwe thire maraheo penalty against South Africa marahũra bao ya kerĩ maracoka mũbira ũrongererwo ndagĩka ya 96 rĩ 90+6 marahũra bao ĩngĩ Uganda rĩu ũhoro ũcio nĩ ũmakĩtie andũ na njĩra nene mũno Uganda Cranes koguo twĩmenyerere mũno rĩu mũno ndigũcia nĩ tũkũcemania kwa ihinda rĩrĩ rĩu tũkacemania na ũkũ rĩu nĩ kũrĩa mbere tũkwamba kũhũra ithuĩ tũkahũra na Tanzania na Madagascar tondũ nao Tanzania makahũra na andũ megwĩtwo Morocco. Nĩkĩ gĩtũmire nyone andũ a Tanzania makiuga atĩ bao ĩrĩa tũrabungire Zambia atĩ ĩrarĩ ya gũkĩhera maraugire nĩ tũrakĩherire mũno tũngĩkahũra bao ĩyo no marageria gũtũcambia tondũ nĩ matwetereire mũno tũkorwo tũkĩigwo nao na rĩu kĩrĩa kĩngĩtũma tũcemanie nao rĩ no mahũrire timu ya Morocco na ithuĩ tũhũre timu ya Madagascar. Ta njĩra atĩ nĩkĩ Madagascar ĩrĩ na mũbira Madagascar ndĩ na mũbira actually nyonie ĩna point ya 7
thiini wa group iyo na guku Tanzania mena point 10 koguo ni kuga ni marahuritwo hena mubira marahuritwo tonjoria bagitwira atiriri atwahetwo timu mahu muno ati Angola ati Tanga actually andu a Tanzania maugaga ni matuthekereire muno hindi atwaigirwo group-ini ya Angola na Morocco timu icio tondu maugaga tuigitwo thiini wa timu ya gikuo ni matuthekereire muno mubira beteka ici itanambiriria tondu twari na timu iria ciari timu iria njuru muno thiini wa Africa twari tuthie tukahurwo ni timu icio no riu turaumirire tumahurite riu ni maraugaga ati ni turakiherire muno kuhura Angola haria muthia-ini Zambia haria muthia-ini riu nake coach witu arameria riu eko ni murakiona turagikiherire muno gukihura andu aya ri riu na inyune twakimuikiria Morocco riu ni mugatuhe report na by the way ri kwina possibility twage guthakira final Kenya kuringana uria tuthiete ri andu ni magire na discipline nene muno beteka iri rahitukire koguo ndikuona hena final ikahurirwo ro guku kungiya gukorwo na uthukangia na gacagaca icio ciari ku hindi wengi okay hariu ri hena mubira ungi muratinda mweka gukwanga wa thungu mibira ya thungu ni yacokereirie Friday na Sunday ni kwari twarikia mubira wa Harambee Stars na kirugo gwitwo Zambia ri ni kwari na mubira wa Arsenal na Chelsea Arsenal na kirugo gwitwo Manchester United uria wabetetwo ni Jeff na mundu gwitwo Kamau wa Kang'ethe mabetete ciringi 50 Kamau agisupport team ya Manchester United na ke mundu gwitwo Jeff agisupport team ya Arsenal Jeff Kuria twaliona ke na makibeti kwina Jeff maita meri Jeff Kuria ona makibeti ndaikarite yo haha nithio twathondeka video haha na gitau muthenya ucio riu ni Kamau ni akihurirwo ndikiwe kana ni agikinyirie beti ya mundu gwitwo Jeff Kuria ni tukumuria kana ni igana kunengerwo mbeca icio no ti Jeff ubatie kuhe Kamau aca Kamau no ubatie kuhe Jeff na niki Kamau enda gucambithia rika riu Kamau ni agibatie 50 ri ni wakiri change hari Kamau mundu wa mirao riu 50 na ni cibatie gukorwo ikineanwo kwa ihinda riri na ihurirwo mbica tuhure o video twahurire makibeti ri tumihure ringi ningi kaundu ka muthia ri mundu gwitwo President Ruto ni athondekire multi agency team anyithania honge cia thirikari iria ihuranaga na ungumania acinyitithania cire 10 niguo guteithiriria kuhurana na ungumania guko nao ambunge mothe matinda magiteta mathonjeire ni marehete thina muno na mogona ritwa ru wona rabo metagwo ri riu ni riagirwo gitio ni ria baca riu makauga ni mekwenda muno mutongoria wa bururi athie mbere yao acunge muhera na mere andu acio makoretwo mari aungumania nia kwena undu ungi itara kuhecia maundu serious riu macio nimo matinda muthenya wa umuthi kwena undu ungi wa bako kuri no ira no twakire na mugeni tutingirakiaririe maundu maingi ni kurari na kaundu karagithiete na mbere kuria nenda-ini cio kinyaniria gatiraga ukigweta andu he mundu hau wonetio horo munene ari na recording ari na tugicoka tugikiiguika twakinyira guku nenda cio kinyaniria riu no marekagiriria tondu ugikiuga ni gwetha methaga rumiriri kanike angi ni guthiaga uguo na ringi igakerekererio ikagukinyira haria kwenda kuringia gathie uru twathonika twa miago tutiaetwo wega tondu ni turonekaga he mundu mwe na kigireko kingi riu ri kuguo ni wendo urarwirwo ucio ni maundu matana kuria mari macio meherie gikera riu ri kegwe maundu maria serious turia ciana ciitũ atiriri magure thimu magurirwo thimu na magurirwo internet na tukiuga atiriri kwa ile smartphone no kweta ya goro habu je ndikota kumugura thima ya ciringi 25 no wega ciringi 50
ciringi ngiri o irio ngihota no eko smart one smart nĩ kuga atĩa tondũ we nĩ ũrĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ thimũ ĩyo no ĩhote kũhũthĩra internet na nĩ thimũ ĩna speed njega na nĩ thimũ ya kũhutia ũguo thimũ kũhota no hote kũmultitask thĩinĩ wayo ũkĩhũthĩra multiple platforms. Ta rĩu rĩ itũ ĩkũ gũkũ itũ nĩ weno rĩu rĩ nĩ ta ĩno rĩu ta ĩno rĩ ndũtithania tatutia nguo ĩno ya ĩno rĩ na menye ĩno ĩna buroti handũ gũkũ Nairobi. Rĩu ta ĩno nĩ yakaga na karĩ kĩndũ ĩno nĩ ikinyĩte igana ĩthiĩte kuna merĩ me kĩndũ. Rĩu rĩ twaria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ smart kĩndũ smart nĩ wewe nĩ maramena mũno so ko wĩna thimũ smart nĩ kuga atĩ nĩ kwarara no ũtonye thĩinĩ wa thimũ twera ciana twenda kũmateithia kwaga na kũratuĩkire by the way ithuĩ nĩ ithuĩ Kenya tũtindaga mũno mathaa marĩa maingĩ mũno kwarara thimũ kwarara thimũ nĩ ma whether kana tuka maũndũ ma bata kana nĩ maũndũ ma tũhũrĩ ĩyo ĩna another story. Koguo tauga kĩ thimũ tuga thimũ internet njega dedicated nĩ atatira ĩkĩgwa ndĩtindaga ĩkĩgwa kana ĩrĩa tinda no katinda gakĩgũta gagĩthiũrũrũka rĩu rĩ thirikari rĩ he kaũndũ ĩrekire na nĩ twanaria andũ makona tarĩire nĩtwa maita maingĩ rĩmwe andũ nĩmendaga kũigua kĩrĩa mekwenda kũhĩtũkĩra ministry ya ICT rĩ na kũrĩa nĩ konza kwĩna maũndũ maingĩ makoretwo mekuo magĩthiĩ na mbere nĩ gũkorwo ĩgĩthomithia officers ũnyite haha 100,000 ya andũ arĩa magũkorwo magĩthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence. Njokere macokere rĩngĩ tũiga atĩrĩrĩ Kenya launches AI training program for 100,000 officials. Nĩkĩ tondũ Kenya ona ndĩrĩ andũ ndwĩrwo andũ gũtirĩ kĩndũ matinda atĩ tiga mbunge tiga ngakĩ kwĩ maũndũ mangĩ ma bata mũno mekĩkaga. We've taken a bold step tondũ kũratuĩka we are a continental hub for artificial intelligence gũkũ Kenya. Rĩu nĩ ũndũ wa mĩeke ĩrĩa gũkorwo ĩgĩkĩoneka rĩ kũbatiĩ gũkorwo kwĩna trainers now you train nĩ ũndũ wa andũ a trainers ũcio nĩ megũkorwo magĩthomithio official nĩ thirikari andũ 100,000 nĩwega mũndũ agĩtonye thĩinĩ wa ng'enda ũthiũ ng'etie wona kana you are qualified nĩo metagwo TOT. Yes ũcio nĩo megũkorwo mekuo na maũndũ matwana mera kaũndũ karĩa kangĩrĩ o andũ tũkũringana ũguo ndaigua ũkĩgweta hau he kaũndũ ndĩronire na tataunona ũrĩa andũ matindaga Facebook wega andũ mamenye rĩu andũ matirĩ kũ tianga YouTube ka TikTok na by the way tũrĩ hau rĩ nĩ ngũririkana thirikari okorwo ti mwaka ũyũ nĩ mwaka ũyũ ngwĩciria nĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nĩ augĩte andũ nĩ mekwambĩrĩria kũrĩhwo o kanyamoro kanini nĩ Facebook. Rĩu ngĩthi kũrĩa nenda-inĩ nĩ wambĩrĩria kuona andũ nĩ marambia gũpost tũindo tũu mũndũ nĩ ararĩhwo kanyamũ kanini ona ũngĩthiĩ through yeno rĩ nĩ ũkuona he mbeca iria yonganagia o mweri o kĩrĩa mũndũ arĩona kũringana na bidii yaku ya kũruta wĩra. Rĩu rĩ he kanda ĩrandĩkire ibuku iretwo $100 million money models iretagwo virtual live book ũngĩmerora hau nĩ ũkũmĩona. It was a live event na founder managing wa nyamũ ĩno rĩ aretwo Alex Harmoniz Harmozi ni Harmozi Alex Harmozi HORMOZI nĩ ndamuona nokadeo nĩ ndamuona wĩna nderu nyingĩ ũyũ na nguo wĩna na ga t-shirt thĩinĩ na mũcati wĩho mũcati mũhingũre nona na ngobia rĩu mũndũ mũthenya ũrĩa ararugũririe ibuku rĩrĩ rĩake rĩ arendirie rita rĩa mbere milioni copies milioni na nĩ ebook
Yes. It is not yet hard copy. So Zoom na live on YouTube and all that. Utire kundu tete nyumba cia moro naki. No ni akoetwo ekite podcast nyingi muono gatagati-ini. Ngwiciria hari muthenya wa keri ri ni arendetie milioni 3 books. Riu nikio uigwe ndakwira kwina maundu mamwe ringi andu maratinda ng'enda-ini maundu matangi mateithia muno. Na thikũ ici by the way mũndũ no andike ibuku na AI. You don't need to write at gutinda atwatia tukiandika script then ucoke uka verify ro. No utoyo ri ena rumite ukirora Alex ri Hamozi ri no ne ena rumire YouTube yake kindu I think 3 point something million. Amurore ena ndogana ngurore yo no ita community murao niguo kuhe uhoro uigue niguo riri mundu agitumira internet ena arumiriri milioni 3.61 so 3.6 million nacio matirumagirira njuko aca ni horo igite business riu akimiruguria ri tondu arekire like for the first time ndigucio nduto ni urekikite muthenya uyu ungi ona andu maradimandire amirugurie ringi ngwiciria ndiwe kana iyo riria ringi ri alakoetwo endia buku milioni 3 now ruka mathabu-ini ibuku rimwe arariendagia $30 na reke go convert $30 into Kenyan shillings kindu 3,400 makendanga ne 3,300 magana manana ma 85 multiply na milioni 3 by the way nejo kire kuna tendetie ingienga 800 no reke rutumire conservative na 385 times ate edetie milioni 3 buku so this guy is an Iranian atiriri barakujira ne bilioni 11 yes bilioni 11 na milioni 655 which is only an ebook ne ibuku ritari ona printed well ne ndiragura ko ni riri tau no gurire ta andu mena makambuni the startups no gurire kindu ta like a contribution mabuku 10 200 ugu ona tigo guo hindi ora ruguragia ri kwi makambuni mararihaga amagwete atiri ugu ni kuga atiriri hari andu aya mamurumagirira ri hakuhi o mundu ni agurire ibuku ndarumagirirwo ni andu magioka njuku ni mundu urenda kumenya kwa muhiano wina an idea ni ndagitari kavatatu iraga atiriri ni kindu gitagwo you create you deliver of course an idea ona beti tukwaria ndo ciake haha ndaona atitha kuria Strathmore ni nyonire kuria so if you have an idea so you create an idea you deliver then you capture value ona yo jera cio thoi koragwo irigwe irago delivery system tau no guturaria haha hau guturaria na hau gukwaria uguo ri itago delivery system ni amakia capture value arathire live kindu mathaa 11 na ne arathondekete mbeca icio ciothe this 11 hours live arathire ta maita ta meri andu maradimandi acoke na nau no arathie na mbere riu ngwenda gukwira atiriri good bank akuga atiriri riu ndo handu mwa gwiciria ati ka uri thini wa TikTok ka thini wa Facebook ati kana Instagram riu nuona riu level riu andu acio mathi riu ni meherire maundu-ini macio na ngura andu acio community yake iramu mathutha ri ni andu tu community riu ni community ati moka kuri we ni undu wa biashara no taru ngirora mindset iria muno ithui aingi a Kenya tukoragwo nayo ri taru ni hari kanda ikoragwo kuria nenda-ini cio kinyaniria ciaragia maundu maingi muno megie uria mundu angihota guthondeka ciringi na ni ciendagia tu ebook tu by the way na kanda mwe gucio ni murata gutwanaria nawe horo wayo no amerikana kanda icio ni cingagirirwo muno ni andu ndikwera kuga ni mekaga wega kana ni mekaga uru no ni maingagirirwo muno ni andu tondu anga ni monaga ta mama heaga uhoro matarahota gukinyura kwagirire then ukihingura rauta channel tayo
ta America ri monetization nayo nä ikoragwo ä igå ä igå gutukira kũringana na infrastructure na maũndũ mangĩ matiganĩte rĩu tũrera andũ atĩ nĩ twambĩrĩria na ithuĩ ũkorwo twĩ hub ya AI tarĩu tũkwaragia na mũndũ akanjĩra ciana nini irathondeka mirioni 1 mũthenya tondũ maũndũ ma AI na makĩrĩ nĩo mamoĩ makĩria nĩ kuo nĩ moĩ tũthiri twa maũndũ mamwe ta macio ona tũbatiĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ tarĩu the version of TikTok ithuĩ tũkoragwo nayo gũkũ rĩ is it the same version ĩkoragwo kũndũ ta Japan tatika tũgwĩta beti mũthenya ũmwe mena kabatai macokie kĩũria kĩu nĩ tũmoria rĩrĩa marĩũka nĩ ngũkĩandĩka handũ tũrĩmoria nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ kana the same version ithuĩ tũkoragwo nayo rĩ maũndũ marĩa ithuĩ twĩroragĩra kana nomo community ya kũndũ ta Japan meroragĩra tarĩu ũngĩrora maũndũ mothe rĩ tũratũmĩra nginya ng'enda makĩria nginya Dubai ono ngĩtwara ngucia ta ithuĩ matongoretie kũrĩa igũrũ nĩ ndamũposteire nyamũ ĩyo na poste thĩinĩ wa Inoro thĩinĩ wa Kera no rĩu kĩrĩa tũronagia na beti na kabatani rĩrĩ value gains tau na ndoigana makũmenya mũndũ ũcio nĩ arendia thikũ igĩrĩ na ibuku rĩmwe na ndoigana atĩ gains rĩu rĩ rĩrĩa tũratũmĩra ng'enda rĩ tũtũmagĩra gwĩka atĩa rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria rĩu nĩwona rĩu ũhoro ũcio rĩu andũ makiuga ũhoro wĩgiĩ ta rĩu Facebook na maũndũ marĩa mangĩ rĩ ũrakora mabũrũri marĩa mangĩ nĩ mathire maũndũ-inĩ mangĩ na ĩyo nĩyo twĩtaga marketplace ĩtota rĩu na nĩ ũhoro wa ũcio no wamaka ndĩrenda gũtũma kĩama rĩu kũrĩ andũ erĩ Kamau wa Kang'ethe na Benjamin rĩu merĩ kũu nĩkuo thĩ one rĩu rĩ kaũndũ karĩa kangĩ rĩ thĩinĩ wa Kĩng'ang'a rĩ ũmũthĩ rĩ nĩ kuma na strategic launch ya University ya Strathmore na nĩ ũhoro wĩgiĩ na nĩ university ciana nyingĩ mũno ndĩrona magĩthiĩ kuo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩ ũndũ ĩririkana ngwĩcia Microsoft kwĩna hĩndĩ maheanĩte thematic areas ciakinya ciana ici ciĩna special needs ũhoro wĩgiĩ gũthondeka apps na maũndũ matiganĩte rĩu ũrĩa gũkĩaragia rĩ akoragwo arĩ ũmwe wa Kĩng'ang'a tũmwĩtaga gwĩciria mũndũ wakwa nĩ ũgũteithĩka etagwo Beti wa Mwaũra nĩwe ũkiuma na by the way tondũ nĩrũmĩrĩire nyamũ ĩno ng'enda-inĩ rĩ mekwaragia ũhoro wĩgiĩ how to leverage your expertise to create impact income and influence wathikage tũmaũndũ tũtũ tũgatindage ũkĩrũmĩrĩra haro cia andũ my friend ĩrĩa kũmenyithia kaũndũ kau hau no ndathomoka kaũndũ rĩu rĩ no tũgũkorwo tũgĩtonya rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩhũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Njathi wa Kabuĩ nĩguo tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ mũcemanio ũcio wa ira tũgũkorwo tũgĩtonya kahinda gatarĩ haraya na View Travel ũmenye nĩ hĩndĩ tũrakĩharĩria nĩ ũndũ wa gwĩthiĩ rĩu tugaga tũtingĩthũkũmĩra riũa-inĩ ningĩ thabarĩ mbukagwo tene nĩ ũkambia kũbuka na ithuĩ View Travel rĩ macio nĩ maũndũ marĩa tũhĩgĩire mũno gũkũ angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiũrũka gũkũ Kenya self drive beach holidays na safaris tembea no kire ndo nĩ andũ marendera mũno rĩ we nĩ tuonaga andũ marĩ hagatege nĩ mendaga gũtuonia mena kabagi rĩu ithuĩ tũgũthiĩ kĩraĩ wakonta Dubai rĩ one thikũ 4 international packages na return flight ũngĩkinya wone mũkawa ndũrenda rĩ no ũcenjerio daily breakfast na tour guide ndũgũtinda ũkĩũra ugate kwĩna mũndũ wa mbarĩ cia nyonga ũikaraga Dubai indo gĩthĩni andũ yothe tũta Dubai ciringi 95 and 175 with visa desert safaris nĩ kũndũ wonaga andũ magĩthiĩ kũndũ mathiaga tĩri-inĩ mũtheri kũndũ wona tĩri mũtheri na nĩ makenaga mũno he ngari nginya ona kũu nene mathiaga gũtwarithia makinya kũrĩa Cape Town 74 Singapore 288 Malaysia 118,000 na toguo maũndũ marĩa mangĩ ũngĩenda na to tarĩu rĩngĩ no ũria atĩrĩ kĩone kuna ndĩrenda nĩ megũthondekera na View Travel passport ũkoe rĩndĩ na hassle free no atinda ũgĩthiĩ atĩ gũtinda ũkĩũrũrĩra maũndũ macio nĩ ũkũbangĩrwo ũkũbatara kũhũra namba ĩno kana WhatsApp 0703 254 254 rĩu rĩ no kũmbũka hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩkĩwe nakĩo mwana ũcio mwana ũyũ rĩ thĩna kĩndũ gĩtagwo Citizen Duka rĩu tũramera meherere kĩgio na mĩnoga ya gũtinda mũndũ arĩte raini
wale taraini thini wa supermarket ona kana ukuanetie mirigo miingi ukima gwika shopping yaku ni wega weka nyaga kana gure kire giothe urabatara kugerera citizenduka.com na no download app ino thini no umikore thini wa Viusasa ona kana ushagure Citizen haria uthie haria app ya Viusasa ushagure Citizen Duka na ndukurihio ona ndururu shagura kiria urabatara ucoke urihire na Citizen Duka makurehere nginyagia haku murango-ini utegutinda ugithie kurura ona kana kunoga na jamu na maundu macio mothe na thogora wa ciringi 200 angikorwo matura-ini maya makuhiriirie guku Nairobi wa Citizen Duka delivery na ihenya na ndugutinda ukigieka na maundu maingi ningi ri ni undu wa andu aria tuthiaga utukuri na aria mendete guthie na andu aria mathiaga thabari ta cio cia View Travel ukima gwaku mucii ri hatie bata ndungigithie na ngari Dubai tau ni rera kwira bitatire undu wa gethagathago giotu ni ndenda wigo ona hena ka wigo kari haria murango-ini kwaja riu kaure ndio kari ha mweri riu gioka guku na ndumiro na thafa na mbura waurirwo nginya ndurona wega tondu hena mundu uradeheire kamachidi gakiriu ga computer ri riu ni to guikara gatikara gathutha actually kirio gwika ri no ku download app ya Wigo uthi haria thini wa Play Store ona kana App Store gikora huthira thimu ya muthemba wa iPhone uingire hau ucoke uthie witie thabari na wikire destination ya haria urathie na gutekumakania kuri urathie Wigo ni gukinyia ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na matereba mao ri mena wigiriki na riu by the way ni ngutumirwo ga poster kau kwina ndereba makiria ma 4,000 thini wa Wigo ni ndenda ni ukua wone vita ni vita transport pa ni ndemu uria mutare muraihu muno ni ngumura riu ni ri ni undu wa otongi ni ucio ndakagua na undu mwega customers aria marathie na Wigo ni maraheo cashback uguo ni kuga ati wakuone Wigo ni uracokerio kindu kinini hari fare ukurihite na angikorwo guthiete na Wigo no download Wigo hari ha App Store na ona kana hari ha App Store kana Play Store kana utume ritwa Wigo kuri namba 20425 ona we kuona ucamba thank you maugaga Wigo let's go rimwe maundu no magikurituhira muno mwana ni arwarire tariu horo ingi tariu ri citau ciana igakorwo igicoka guciane next week shukuru next week iguru ne ko hiuhire maundu mathukire no korwo uri mwandiko wa thirikari mathira maku mothe ni manu ona my mobi ni utukata mweru warutia wira thirikari kwigwatira ngombo ya hinahi korwo kirathimo-ini yaku ndutindo ukiururira ati he ni ngagucokeria aca weri gutira maratathi thau nderaga Wangari atiriri Wangari by the way kwa munene wa Sako twagiaga atiriri ati advantages cia nakajamu kage Wangari akoragwo nako getagwo kariku kage gakoragwo kuo getagwo karega guku getagwo Kenyu ndio kibetia kwa yale ati igienda johoro ri ageje no nginya uthie witie thairi chitagwo ate no nginya usainirwo guarantee imagine ngiohia gondo ni ani guarantee riu ri twabatara maundu macio mothe ati maratathi akarifaro anga guarantee anga pay slip kiro abatara tu no thimo yaku uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 na waheo utagu muthe mweri kana muthe mweri 19 riu ukariha o mweri uri ungi na urabatara tu o kutonya thini wa my mobi na no kuhura ukoka my mobi civil servant emergency loan urabatara kuhura jata ithatu imwe arama ya reri ukiandikithia rungu rwa ndagika imwe ugwitio tu ritwa riaku payroll number no hatuga ati we mwandiko wa thirikari no nginya ko mwandiko wa thirikari na no register ukurio ngienda no yandikithio ihinda o riothe taru kwa muhiano no wathie haria kanitha-ini mama ni akwira akandenda ndaka shopping na twenda guconoka tonya ukagucia mirigo ukagucia kana ukiru kuna kaundu
Dauko na hede jira ko he ko na ndohera haya. Gatonya hare uguo. Ni ndagitari Liz. Mari hima ngombo yaku mothe ni mahuthi. Turare ko thini wa mweri uri ungi urumireire bicara-ini waku. Tukagwa MyMobi amukira mbeca ciaku na ihenya hura njata 5-3-1 arama ya reri na riu tutakusort. Na riu kaundu ka muthia muno tutanathie niguo tuhurira mundu gwitwo Njathi wa Kabuiri. Rucio Senate makona giikaro kia mwanya gia gucirira gia guthikiriria charges iria irehetwo ciegie governor wa kuria county ya Kericho Dr. Eric Mutai tondu ma MCA akuuri maikaro guo ni maramuhagurire rucio niguo agithie gwithitura rucio ni agathie gwithitura eni ikura bunge-ini ya Senate unati ukiguonete he okay by the way mundu mutoku muno thini wa thiri etago Elon Musk ena $49 billion na baigiri yana kadi etago Larry Ellison ninde kudania haya tugira maitu maikia ni andu mari thini wa technology ena $253 billion Mark Zuckerberg oyo wa Facebook na Instagram na WhatsApp Meta Mark Zuckerberg ena $253 billion na ba inya kwe Jeff Bezos yari mbere une mushoki niwe ndirageri guthikiriria jigue haria Jeff Bezos ena ba inya Jeff Bezos ena $237 billion he muthuri we hauwe na gucia na cia nyingi muno kambuni ya Coca-Cola utuka umuthenya ni ahuraga Coca-Cola gwiciria nyanya yetagwo Warren Buffett Buffett na namba 5 na Larry Page ena $147 billion Steve Ballmer ne $140 billion ucio namba mugwanja namba nyanya ni Sergey Brin adwa tuli ni tuli mari thino maundu mari kutodo ngimako ni thino maundu ma technology $140 billion namba kenda Bernard Arnault and family $139 billion na namba 10 Jensen Huang tuli ne ado atogu muno thino wa thi ni $137 billion mani maundu mamwe turikaraga twikiraga andu kaundu karia kangi hihi niguo twikirie ri ni ati president erekeire kura Japan ni wa TICAD summit na ni horo igimaine na mafuku kure mwena wa Tokyo International Conference thino wa Africa Development in Yokohama koguo ni akorwo akirikuo horo igi Japan itiithagia muno kuratwika Japan long standing development partnership with Kenya has grown to over 600 billion shillings na ukorwo ari muno gucia thino Africa ta ithu tutongoriti hari mbeca ile marikitie gututeithia na maundu matiganite ta ruhoro wigie discussions cia flagship maundu mamwe maragwetwo ruhoro wigie expansion ya Mombasa port ruhoro wigie Dogo Kundu expansion Nairobi urban transport system maundu matiganite nginya ruhoro wigie ma climate change ni maundu maria na ino ni ndumiriri kuma kuri mwandiki kana mwaria wa thingirwa iregi Hussein Mohamed riu thini wa sidelines kwatuka president korwo na bilateral talks hamwe na prime minister aretwo Shigeru Ishiba ni undu wa maundu matiganite uhoro wa Kenya Japan partnership uhoro wigi maina trade investment and international cooperation riu ri ndwe coko githie mwena uri ungi no utanathie mwena ucio niguo twambe tugikirie ri turugire anake ni arataito muno na matikora ukiriganira muno ke makaigwa gaka ona ndo anyotoka ni ndaigua tukira tukimathi turaga ri niguo marikara mego kurathia atia Oh mama, yeah. Oh mama, yeah. Yeah, yeah. Kanila mishari wata sipule naisi kama nadadai msukule na moyo wangu unawasha upele na pulizana kung'ata fanya huku upendo umevuka kina nina wivu mpaka roho inauma iwe Japani au China weka gundi baby tutaka
nimeridhika hayuni wangu nimetekwa mulango nimepata kufuri we hapa mwisho wa ujeuri alivyonipata sino akanipa alivyonipa nikashanga na data nikazama mazima kwa kwangu mwenyewe nimempenda mwenyewe kwa kwangu mwenyewe punguzeni vibelembele kitore niweke pete tuwe karibu kisha tukawasalimu bibi na babu watupikie miogo tunywe mbeke tukacheze sinimba ndege nimetua kwenye mti wangu nimetekwa mateka nimeridhika hayuni wangu nimepata kufuri we hapa mwisho wa ujeuri Asley bo mateka kiaria na jadi we mwega Ninde mode rai wathio moy urio no na ngeire no rangeire wega na nie ndire na uru ndokigeithie aria marae kuigua uriu aria mari America kimageithio no kimere we Kenya ndamageithia muno andu aria mari kuria Kenya ajigua mari kuria Boston ajoki jaba ya kuria gwitu withaga itagwo Mwangi na nĩndageithia andũ arĩa marĩ kũrĩa Atlanta Mwathi andũ marĩ kũrĩa Texas andũ magwĩtwo Jerry wa Kinyanjui Mugo wa Mwangi arata aitũ arĩa marĩ mwena wa Seattle mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Wilson Maina na ona nyina arĩ kũrĩa gwitũ nyina Maina arĩ kũrĩa Gathĩngĩra nĩ arata aitũ mũno na ũmũthĩ ndikũgeithia aingĩ nĩndageithia arata aitũ arĩa marĩ kũrĩa Njũmbĩ mũruti ya mwarimũ Karũra Kĩai wa Kamakia aitha wa Cikonyi na wa Ngari na Gĩkonyo ndamageithia mũno othe na thikĩrĩria aitũ kwanza arĩa anini nĩ ndamageithia mũno. Thank you muno Jathi na ndagwĩte tu hihi wĩ gũkũ nĩ njũĩ no ũrĩkĩgĩa na mweke ũtanagĩcoka hihi twakĩona mahinda no nĩ nyendaga andũ aitũ matinda maũndũ hihi marĩa namo matanakĩrorwo tũgakĩmera ũrĩa kũrathiĩ na mbere tũkoretwo tũkiuga ndeto ici ngwĩciria nĩwe twambĩrĩirie nawe kwaria ũhoro wĩgiĩ the world new order na andũ rĩngĩ ona Wangarĩ tuonanagia kanjũria mũndũ tondũ nĩwaragia waragĩria rĩu ngĩmwĩra o rĩmwe tene nĩ mũkamenya nĩkĩ gũthiaga na mbere rĩu ũhoro wĩgiĩ Trump wĩgiĩ bũrũri wa Ukraine wĩgiĩ Europe NATO BRICS impact thĩinĩ wa Africa community ngwĩciria maũndũ maya nĩgũgũtũmĩire tũkwarĩtie hihi kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrakĩnyihia hwaĩ Jathi the world new order maũndũ mekũ tondũ hena kaũndũ kangĩ kinya nyonia takahĩtũkirio gatagatĩ-inĩ ka America na South Africa
niguo ciria makiuga ngandũ arĩa matarĩ akĩmerera kũu matikaihũrie maratathi. Ndiyo kana wonire kaũndũ kau matikaihũrie maratathi makĩenda kwĩhithania. Kwa hiyo no korwo wa gũkũ niguo no nĩ ũrenda kwĩhithanĩria tore wa South Africa. Nĩma Ũkĩenda kũihũria ũthiĩ na kũrĩa mwena wa America. Nĩguo. Ĩno Njathi marata mwaro nĩ waku rĩu. Aya nĩguo twambĩrĩrie na hau wathie mũti wa hũra awagweta ũhoro wa haro ya Ukraine na Russia nĩ ĩrathiĩ cenjetie kana ĩthiĩte o ũrĩa twarathĩte atĩ mĩena ĩrĩ nĩ ĩrahũma, no mwena ũrĩa ũrahũma mũno nĩ mwena wa Amerika. Koguo Amerika o ũrĩa Trump arathiĩ augĩte nĩ agwĩkĩrĩra andũ mabũrũri matiganĩte tariff, agacoka akauga nĩ acigũithia, nĩ kuonania Amerika ndĩrĩ handũ hega. No Amerika ĩna hinya mũingĩ wa kũrũa kũrĩ andũ arĩa marang'eng'ana nao. Acio nĩ mwenda wa Europe mũno, haro ya hakuhĩ ĩrĩa ya mũthũngũ tũraria ũhoro wa haro ũrĩa Europe kũhana, tondũ Ukraine ĩkĩrĩ Europe, ona Russia ĩrĩ Europe no ĩrĩ mũciria wa Europe, ĩkoragwo ĩhutĩtie Asia na ĩkahutia Europe. Kũu nĩkuo gatagatĩ ka haro ĩrĩa ĩrarũo, tondũ Amerika andũ arĩa ĩrarongoreria ĩrarũa haro nini arĩ njĩra ya kwĩgitĩra kũrũa haro nene. Amerika ĩrarũa na Indi, ĩrarũa na Russia, na no mũno ĩrarũa na China. China nĩo andũ arĩa marĩ namba igĩrĩ na nĩo andũ agwĩtigĩrwo mũno. Andũ a Ngiriki mamĩtaga the Thucydides trap. The Thucydides trap nĩ kuuga andũ we ũrĩ namba ĩmwe, mũndũ ũrĩa ũrĩ namba igĩrĩ ũcio nĩwe ũgũitagĩra mata mũno nĩgetha oe gaturwa karĩa wĩ nako ka namba ũtuĩka namba ĩmwe. Na mũndũ ũcio ũrĩ namba igĩrĩ ona tiga o wendi no ũyũ gũkwĩrĩirie mũno gũkũng'aũrania, tondũ ũgĩkorwo mũrĩ na andũ erĩ rumu ĩmwe na kũrĩ mũndũ ona ũtarĩ taũni ĩno, ũcio arĩ kũraihu mũno. Mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũkũgarũrania maũndũ maku na njĩra nene mũno nĩ ũrĩa ũgũkwĩrĩirie. Koguo namba ĩmwe na namba igĩrĩ gwakorwo kwĩna ngucanio. No rĩu Amerika ndĩngĩhota gũthiĩ kũng'ethanĩra na China mũno, ndĩngĩhota, tondũ kũringana na gĩthomo kĩa haro ndũthiaga kũng'ethanĩra na mũndũ ũrĩa ũgũtwara hathara nene ya andũ jeshi yaku, tondũ nĩ bũrũri wĩna hinya, nĩ ũkũhũra jeshi yaku na njĩra nene mũno, nĩ ũkũhũra gwaku, koguo nĩ ũgũthiĩ hathara nene. Koguo ũkũringana na ũgĩ wa haro ũthiaga atĩa, etha andũ arĩa nini mangĩtũma mũndũ ũyũ ũrĩ namba igĩrĩ anyihanyihie hinya. Koguo nĩkĩo Amerika ĩrenda kũng'ethanĩra na China, ĩrahũra andũ arĩa mangĩtũma China ĩthiĩ na mbere na kũgĩa na hinya. Bũrũri ũmwe nĩ bũrũri wa Russia, tondũ Russia nĩguo bũrũri ũrĩa ũrĩ namba ithatũ rĩu hinya wa mbara-inĩ. Ũngĩhota kũnyitana na China magĩe na hinya nginya maturũranie mũndũ ũrĩa ũrĩ namba ĩmwe na nĩwe Amerika. Koguo nĩkĩo haro ya Ukraine ĩrarũo na ĩrarũo ĩkĩgeria kũgirĩrĩria Russia ĩgĩe na hinya. Nayo Russia yamenya ũguo ĩkamenya rĩu o ũguo ndatarĩria atĩ andũ arĩa marĩ namba ĩmwe makoragwo magĩtigĩra andũ arĩa marĩ namba igĩrĩ, koguo nao nĩo marĩ namba ithatũ, koguo na o marĩ na thĩna wa gũtuĩka marĩ na thũ igĩrĩ, marĩ na namba ĩmwe igũrũ na namba ithatũ. No nĩ ũndũ wa gũtuĩka mena andũ erĩ marĩ igũrũ wao rĩ, rĩu ũrĩa mangĩka no ũndũ ũmwe tu, natirĩ mathabu merĩ, no mũnyitanĩire na amwe, no maũndũ merĩ mangĩka, manyitanĩre na ũmwe wacio marĩ igũrũ, nĩgetha ona ũmwe wao no we ũkũgũa, rĩu no magũkorwo marĩ namba igĩrĩ. Rĩu nona maingĩra namba igĩrĩ matiagĩcoka o harĩa tũrĩ rĩu, tondũ rĩu haro ĩgũkorwo ĩrĩ ya China na Russia. Ũguo nĩguo watho wa haro ũthiaga. Haya, rĩu
uri Europe na berokera Europe neo iratongia bururi wa Ukraine Europe ugiragwa Europe no wagi tukoheretie Russia kogwo ni uri wa uri twataririe ne maguraga maguta raithi ne mataku agasi yao kogwo iganda ciao cigakorwo ciri na energy ya thogora wa thĩ mũno kogwo nikio marahurwo ni America no America mararũa mario gatagati kamwe tondu makiriri-inĩ wa NATO kogwo hena haro marungo merĩ matatu mararũa kũrĩ mabũrũri ma Europe ni mararũa gatagati kao nigetha o bũrũri ũkorwo niwe guo wina hinya thĩinĩ wa economy ya Europe kogwo haro ici ciothe aria turacionera muno ni bũrũri-inĩ wa Ukraine na haro ya mabũrũri macio ndagweta uria ndagwetire ile wengi maratuonereria na kuria thirathi ati thirathi kundu riu andu matiri na mabũrũri maingi matiri na hinya wa kurwa haro nigetha ati gukorwo na ihoto thiini wa thi mabũrũri maingi ni ithari maraikia na kioraigwa America Trump arateng'erire na ihenya muno guthie kwaria na Putin maria na Putin nigetha magirie kunina haro yo tondu haro yo ni irarehe ngarama nene muno mwena wa America umithiraria mwena wa America tondu mundu uri urari na guoko kuhuthu ari dereti ya Putin na Russia na Putin na Trump ni urari handu haceke kogwo ni urethaga huhirie kogwo rathi araria na Putin aramwira haro eno ni tunini we woe kuria we woete kuwoe uiye no uri wakigari nikigi kugiriria thutha miaka iganona Putin uka auge uiguithanio ucio twari naguo nduri haka na hari kana arehe kigwati ubia guthii gutuma oe bũrũri mũnene wa Russia na wa Ukraine niwe ni ndagwetire hindi iyo ingi ndirikanie thikiriri itu Putin oete kundu kuna kundu gwitagwo Crimea kundu gwitagwo Kherson kundu kundu kungi kuretwo niguririkana state icio igiri Donetsk Kherson Crimea na itora rĩngĩ rĩmwe rĩngĩrariganĩra hanini gũtinda ndũngio mũno na nĩguo mũgwetera no rĩu Putin arathiĩ kuo akauga andũ a kũu tondũ nĩ marehire andũ aingĩ makwaria rũthiomi rwa Russia ũndũ ũmwe wa kerĩ bũrũri wa Ukraine nĩ ũkoretwo na haro nene mũno ya rũthiomi rwao gũtuĩka nĩ ũhũthũ hatagĩrĩrio nĩ Russia ndĩendaga Ukraine mathome rũthiomi rwao ona yari haro nene muno miaka yana kuthutha hĩndĩ kwari na ona USSR tari atuka USSR kwari na haro nene muno ya bũrũri wa Ukraine kugiririo warie rũthiomi rwao andũ arĩa marĩ athomi rũrĩa tungiuga andũ arĩa marĩ athomi gũkũ gwitũ nĩ andũ ta ngũĩ wa thiomo andũ tacio magicokanĩrĩra magĩthondeka gĩkundi gĩetagwo Stereo and Methodist gĩa gũcangĩra rũthiomi rwao maandĩke na rũthiomi rwao na andũ makĩenda kĩhoto gĩa kwaria rũthiomi rwao no kĩarĩ kĩama kĩana gũkũ rungu ndĩragwĩta ũguo nĩgetha ndirikanie athikĩrĩria aitũ atĩ thiomi nĩ njaragĩrĩria mũno oro wa thiomi rĩrĩa ndĩraria mũno makĩarĩria andũ anini muthome thiomi tondu thiomi cirĩ siasa o ũrĩa irio cirĩ siasa rĩu ũyũ nĩ mũhano mwega wa gũtĩtĩrithia ndĩciria rĩu kana mbũthĩ ĩyo atĩ rĩu Russia tondu nĩ yacangĩire rũthiomi rwao rwario kũu na ĩkĩrĩria rũthiomi rwa Ukraine rũthiĩ na mbere na gũkũra rũkinyĩrĩrio mũno rĩu andũ aingĩ arĩa mararia kĩ-Russia marauga kaba maikarĩte mwena wa Russia tondu mwena wao wĩna haro
ni marona Ukraine gutiko taka mahota kuremwo ni gucinda Russia nao makona no wega korwo makoro mwena ucio ugu magaikia kura makauga maikare mwena ucio icio ni ndungi riu icio nicio haroire turi ta njira terere jathi na kauno kaundu ndaigwa hihi 2014 rio Putin atonya Ukraine niguo no ya Crimea isiko niguo 2014 February niguo itago Russian Federation igisize na occupy Crimea data matura ma ndona riu ni undu wa gukigitira kiuria kiu gukuritia hau mbere makoya Crimea part ya Donetsk dikani Donetsk aga Kharkiv Kherson Luhansk na aga Mykolaiv aga na Zaporozhia didi amenyete mafurima lu adu barodia tere niki kagiria togu wago ate Trump onako ni Maria na Putin ningi acokio kuo matura magirona haha iguru ningi uge totaru ugirore macio mothe ri ugirora Sevastopol iyo ni 100% iyo Luhansk iyo ni 99% Donetsk iyo ni 70% iyo twarekana na ile twaga Zaporizhia kuna 74%. Niguo Leo Zelensky na kedora nigine gutitwo ni Trump niguo na roiga gantitare na thina leo geuria tiriri gijathi karumia ari biashara mahuraga arumia ya tatu maumeto wagwetire mathabu kuri maundu tukirumagire uria haria turamenya tutingikimenya mothe tondu ino nio ndereti no uguo no twararite ino haro ni gutiri undu ungi ndona geguthi no mwaka andu acio maritikira wa mbere wa keri no tugire andu acio ni ahuria biashara na ngiuga mithu cingiwe imwe rehago tukamigua iri Palestine iragikinya Palestine atia mishiga yaheanirwo ikarwo Ukraine na Palestine kundu kunene muno koguo thiria turi ni thi ya maundu kumbuka tondu tene andu ni mahenagia taru kuwa gwetagwo Sevastopol karugano kanini tu ni kundu kuri bata muno hari history ya mundu muiru kana mu Kenya agirwo dukumenya horo wa haro ya Sevastopol kuri haro ya ruiru Sevastopol ni gereza na Russia na fururi wa kwari mafururi matatu kwari gereza kwari marwaga na Russia bune mu mari mafururi mare manene no mari na state state kanini muno gashokire ganyitana na Poland na harwe ori ni kana muno history harwe ya Sevastopol ye oneta with the siege of Sevastopol siege ni kumwadiki ule munene muno bino wa Russia witagwo Leo Tolstoy adikite ifukuri nene muno rina agariri maratari ngirithano witagwo War and Peace ti ifukuri nile ifukuri century yo ila ya 19th century ifukuri yale ya fata muno na ya thomirwo ni andu aingi muno Leo Tolstoy adikire ifukuri ya kire ya mbere witagwo The Sketches of Sevastopol tondu yo ni harweria athire kurwa ya mbere iraganira mudikiria witu ni etha ndimwire atiriri harwe ririkanagwo tondu maumirira ma harweyo ni mari mashagire handu hanene muno muthungu guka urwa guku Africa na kwa Africa tondu kuri haro andu aria maruithagia harweyo kuri jeno na munini wake mataiguanaga akimwira vie ure andu a Russia mugere mwena uyu uria atumirwo ndakinyirie ndumiriri wega era mundu uria kana uria wagirwo ni kuthi kurwari
akimwira akenyururi ati tuthie tumarwire twabatire o mari kuri iguru tuthie twabatite iguru ugo tigwere tweke general tondu mari hetanitie akimwira yi era kugo ugo juge andu acio maruire general acio maruire haro ya kuyuraga magithie mabatite kirima marorete jeshi ya Russia kuri iguru mwandiki wetagwo Lord Byron akiandika ka poem kau karugano ka general acio karuka ka poem gatumire na akiamenyekane muno na undu uria wa magegania ni ati undu wa watumire jeshi ya Ngeretha ithi hadhara nene muno ona akono mashidire ugituika ni undu riu wa gucangira o ene makabona ona uria turi urume ithio no twiki uguo ona no twaruire undu ucio ugituika undu munene muno wa kugwira jeshi ya Ngeretha na nginya makigia no rume wa guka guku idio 18 radio roa 18 1890 uguo yaruiru the sketch of Sylvester Polk ni ifuku aria mathomaga andu anini ni rugano rwega muno rwa guthoma na poem mwiyo yandikirwo ni Lord Byron koguo Sylvester Polk kuu ni kundu gukoretwo na haro kaida kanene muno tindi kwambiriria haro muthungu ndingi utugithikiriria ona ithuĩ tukimendika njiguaga ithuĩ tukiaria andu airu nituona katagu itu kuri na thina muno na ni makui wikuo no tikuga umundu uria muthungu aragia ati ni arenda guturehera democracy weri na democracy urenda guturehera wiguithanio na wiguithanio kwao andu acio makoretwo mari haro-ini kahinda kanene muno na Europe ikoretwo iri thĩinĩ wa haro kahinda kanene kuri uria Africa ikoretwo iri thĩinĩ wa haro kana ona kahinda kwanza kuri kahinda guku Africa muthungu atanoka gutari na haro nyingi toria kuri na ndawa ni haroka Europe yatigwo ha Europe iri madanga todo wake na rĩrĩa urauga Europe ri urauga uhoro igi mabũrũri marĩkũ ndauga Western Europe kuma Russia gucoka naku mabũrũri maria Russia wauma Ukraine ri mabũrũri maria mari thĩinĩ wa Europe makiria muno na undu uria mundu kuga ni mabũrũri maria mari thĩinĩ wa NATO Europe iri thĩinĩ wa NATO tondu Russia ndikiri thĩinĩ wa NATO Russia ndikiri thĩinĩ wa NATO koguo ona akorwo Europe ndikiri thĩinĩ wa NATO riu mabũrũri ma NATO mari na thĩna muno tondu bũrũri uria munene no nyitagira ona tũbũrũri tũrĩa tũngĩ tũnini ta Ngiriki ta rĩu Ngiriki makombithagio mbeca economy ya makombithagio mbeca ni andũ a Jeremani ona koguo no akorwo kana nĩ maingĩrire NATO kana matikũingĩra NATO o matirĩ na hinya nĩ bũrũri wĩna thĩna muno economy yao ĩkoretwo ĩna thĩna muno na uria hau tono twathoma ri niguo ugonfamire ri NATO na EU makoragwo na members 23 so radio regie Belgium, Bulgaria, Croatia, Czech, Denmark, Estonia, Finland, France, Germany, Greece, Hungary, Italy, Latvia, Lithuania, and Netherlands, Portland, Portugal, Romania, Slovakia, Slovenia, Spain, and Sweden. Nĩ mabũrũri marĩkũ mekuhũrwo nĩ ũiguano ũcio gatagatĩ-inĩ ka Russia na America rĩ ĩtondũ one nguonaga tohoro wĩgiĩ maguta na gas ta maũndũ macio nguona na ũkwaya twerekeire nĩ hĩndĩ mwerekeire heho nĩ hĩndĩ kwĩna mwerekeire heho-inĩ ka rĩu nĩ mwerekeire kĩmera kĩa mahuti kũharũrũka ona mahuti mathira kio witagwo fo nĩ ũndũ wa mahuti kũgwa tondũ riũa nĩ rĩathira mĩtĩ nĩ yakũra wega nĩ yaita mbegũ rĩu kuma ĩkambĩrĩria kwĩharĩria gũkoma gũtuĩka dormant koguo twerekeire kĩmera kĩa fo no mũthia wa fo nĩguo heho yambagĩrĩria kũingĩra tũkĩingĩra winter kahinda ka heho koguo na kahinda ka heho rĩ kahinda gũkinya kahinda ka heho America nĩ moĩ na Rũraya ũhoro wa heho ni undu munene muno tondu uri ngarama nene muno
andu matumagira energy nyingi muno tondu ndungikiaga gwikira nyumba ya kurugara koguo ri meharagiria tene koguo nikio ona harwe no igithugundwo kurikio tene nigetha andu methagathage aria makota gwithagathaga riu wajuria kiuria kiega wajuria ni maburi bariku makuona thina kana magitharikirwo ni undu wa maundu maria marathi na mbere wa mbere haru iria igukorwo iri nditu muno tigewe ya energy ondagweta iri engi ni gutuika ati tondu America ni makuja mutingwe nigetha megitire guthie na mbere na kwaruruka uria magwika magutumirwo Europe tondu Europe ndiri na hinya Europe ero yongerere budget ya mbeca iria o makorwo mamurite cia gwikira kiama giki kia NATO tondu mari thini wa kiama kia NATO ri andu maingira kiama gikoragwo na wiguithanio wothe ukaigua ithuothe turi guraga indo turi tumagira muigana wa budget itu kugura indo cia haro koguo ucio ni murigo na thina haro ya muthemba wa keri ati maburi mayari matirari na maguta maraithi miaka 3 iyo thiete na nuthu iyo hitukite ningi riu ni mawerwo mongerere gicunji kia mbeca iria mamuraga nigetha magure indo cia haro na mbere icio ciragurwo imwe nyingi ciacio ikugurwo kuma America iria igurwo kuma Faranja maburi makambuni maria mana mendagia indo cia haro muno stoko ciao ciothe ni igwete ia nene cimire iri Boeing na Lockheed Martin cio kambuni iria na gitukanete WestJet mau nimo maburi maria icio nicio kambuni iria ciendagia indo cia haro nyingi muno thĩinĩ wa urauga oro Boeing ino ya ndege ni Boeing ino ya ndege na mbere ndacukira kuria raiza ati nimendagia matharaita ni ucio ndio ndakwira icio nicio kambuni iria nene muno ciendagia matharaita ma haro Lockheed Martin na Boeing riu indo thoko yao ngirora thoko yao ni kugwirago niki tondu ni rakigwa tutawuria niki riu ri koguo uri mutongoria wa bũrũri wa America uri ndirataririe ni uramenya America merekeire kindu gitagwo midterm elections mwaka uyu ungi ni kurathuranwo andu ni marakarĩtio muno ni Trump nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twagwetire maũndũ ma Jeffrey Epstein ni ohoro wa kunyita twana kumbuka kuri ndege yetagwo Lolita kwari na Ireland Jeffrey Epstein ari nayo koguo ni ku akite nyumba nene muno mundu uyu atuike ndathomete ni kugwa anaigetirwo university no mundu uyu ni athomithagia university mundu ni ari na mbeca ati cia andu a investor maundu mau mothe athomeire ku mundu uyu hotire gukorwo ati ari na nginya andu na andu ta Trump na Clinton orocio ugatuma andu meyurie ciria nyingi muno America na makiria aria macagurire Trump koguo ri riu wongerere economy igicoke tuike ni ambiria gutidimuka kugwa gutire gaja Trump no mwaka gwikio ja na Republicans no mwaka magutunywo utongoria thĩinĩ wa nyumba cia Congress House of Representatives na Senate koguo ri kugirĩrĩria ũguo ri Trump areka atia arageria kuoya kambuni icio cia America iria nene nigetha wonjorithia wa bũrũri wa America wahane torokira tondu onaguo ri thĩna-inĩ koguo ũyũ nĩ bũrũri ũrĩa mũnene ũrahatĩrĩria tũbũrũri tũrĩa tũngĩ ũgatwĩra no mwaka mũgũre indo cia mbeca ici no mũgũra mwaka inyuĩ mũgũre indo cia haro tondũ America nĩwe ĩrarutaga mbeca iria nyingĩ cia haro na America ĩrarutaga mbeca cia haro kũrarĩ ũkĩhoto marute mbeca nyingĩ cia haro tondu nĩo marĩ na hinya mũingĩ na nĩo marateithĩka mũno kũhũthĩra NATO kwa mũhano tuge NATO nĩyahũthĩrirwo kweheria Saddam haya NATO nĩyahũthĩrirwo kweheria Gaddafi ona andu aria mateithĩkire muno ya mabũrũri maria mangĩ ni America no NATO yatigwo ku
neto no igukorwo kuo tondu neto ndingiaga gukorwo kuo kwaga gukorwo kuo gukorwo Trump ni aroire Putin ni aroire Ukraine nikige gukiria Putin oe Poland na aroire Ukraine neto ina hinyo cieri naguo ĩgĩaga kũruta mbeca nyingĩ cia kũgũra magũre matharaita ma Harod gĩtigokiuga Putin we gũtirĩ mũndũ Putin maiguene ithiĩ atĩ ndarĩ na ũiguithanio na mũndũ Putin atĩ ndakahũthĩre mbeca ici kana ndakagũthe agũre kĩndũ we nĩ gwĩthondekera arethondekera indo cia haro ũroiga ekuoya Crimea agatonya Ukraine na ndarĩ na mũri othe eroreire twĩroreire roguo na gũtirĩ na agetĩkĩrio akauga wekire kũũiga kũu no ndũgathiĩ kũndũ nĩkĩ gĩkũgiria thiĩ na kũu na mbere na rĩu ona bata wa neto nĩ ũrĩkũ tondũ ndĩronire ta maraikaria marakĩrwo atĩrĩrĩ mũthuri kĩoe matũũra macio mwanake ũrĩa wĩtagwo Zelensky oka nĩ ngũmwe tũraiguanire ĩndionire ona matanacemania na Trump kwĩ hĩndĩ athiĩte na agacora mũhaka nĩguo ĩtiguo ndamuonire athiĩte kũu Ukraine na agacora akauga rĩu kuma haha rĩ na gũgĩkwo referendum na makiuga ĩkweri ithuĩ tũkwenda kũrigia mwena ũrĩa rĩu nĩ twekĩre yake ndĩkĩeherio nĩ ta kuga nyũmba ũrarĩ na thingira ũrarĩ na riko ũrarĩ na nyũmba ya ng'ombe nyũmba ya ng'ombe yoka yathario nĩ mũndũ ũngĩ ona thingira reke tũthario kana ona riko reke tũthario tũtingĩtharia riko ĩkũbandwo no tondũ ũngĩrora America ta nginya gũkũ USA andũ aingĩ marandĩkĩtwo makambuni macio manene kana honge icio iraheagwo mbeca mũno nĩ America nĩ marĩkĩtie kũhinga neto nayo rĩ ĩrĩrutaga mbeca kũ nĩguo ĩkorwo ĩna ũhoti wa kũgiria hihi bũrũri ta Russia gwĩtonya mabũrũri marĩa marigainie hau kĩũria kĩega mũno rĩu ona wathiĩ mũgĩkũ uga atĩ kĩene gĩtirĩ ndekĩria kĩene gĩtirĩ ndokeirwo no kũgĩkorwo nĩ kĩndũ we kĩene we ũrahũthĩra nĩ ngobia yakwa wĩkĩrĩte ingĩbatara no gũkwĩra wathiĩ ũmũ nĩndaiguaga mũno ũtanengera ngobia yakwa rĩu nĩ ngũmĩbatara ũraĩrwo atĩ ndona ciana itirĩ ndokeirwo no nĩguo ndauga ciene ciĩragwo itirĩ ndokeirwo no ũguo nĩ kuonania no ũrokerwo rũciũ kĩndũ gĩa kũhoya tũrĩa njiguaga atĩ ũngĩheo nĩ mũndũ thuti-rĩ nĩguo na rĩngĩ mũgũthiĩte ũhiki-inĩ rĩ nĩguo atĩ no oke akwĩre mũndũ ndũgaikare riũa-inĩ mũno thuti yakwa nĩ kũhĩa ciande coka harĩa keruru-inĩ nakwĩra thuti yake na thuti yakwa nĩ yakwagĩrĩra mũno ũguo rauga nĩguo ndĩrauga ngauga atĩrĩ mbeca ici-rĩ ciraheanagwo icio iraheanagwo rĩ tondũ wagĩcokia kĩũria iraga kũheanwo nĩkĩ mũkũheo atĩa mbeca kũgĩkorwo nĩ gũtonyerera atonyerera koguo Amerika na mabũrũri ma rĩu thĩrĩa tũrĩ o mũndũ arageria kũhuria na mwena wake tondũ nĩ kũhiũhĩte maũndũ matirĩ ũrĩa mararĩ ũgĩkorwo rĩu nĩ ũronire bũrũri wa Israel ũrenda gũthiĩ woe Syria woe Gaza woe West Bank woe Lebanon woe Golan Heights mwena wa Lebanon kũu guothe woe ũrenda kuoya kũu guothe kũratuĩkaga arĩa matuĩragia maraugaga Israel ĩrendaga kuoya nginya Turkey ĩkuhĩrĩrie mũhaka wa Turkey rĩu kũu nĩko karata karĩa karatakwo thĩinĩ wa by the way sorry ndina gũtinia Turkey rĩ ndĩarĩ thĩinĩ wa NATO Turkey gũkorwo thĩinĩ wa NATO rĩu makoragwo makiuga nĩ makũingĩra matikũingĩra nĩ magwĩtĩkĩrio maingĩre nĩ makũingĩra no matiendaga no nĩ mendaga kũingĩra okay tareke rĩu ngũkũria oro kĩũria ngwĩciria oro kĩmwe tũrĩthiaga tũkĩaragia nĩkĩ gĩkũgiria Israeli yoe matũra marĩa mothe ĩrenda ndĩngĩhota wa mbere ũndũ mũthikĩrĩria nĩ gũtuĩka ndanahĩtũkwo nĩ ũndũ ũcio na ũyũ nĩ mũndũ wakorwo mũndũ ndagũtũthikĩrĩirie uma toro ngwĩroka nĩ okĩra
tondu hari ni ndere kiuria kiria woria kia fata hwaini omuthi ikigi niki fururi wealth fund sovereign fund ya Sweden niyo wealth fund iria nene muno thini wa thĩ ikoragwo na hakuhĩ trillion igĩrĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno gũkorwo wealth fund andũ mena trillion igĩrĩ icio mbeca icio ciothe rĩ cigũraga stoko makagũra mahiga indo itiganĩte koguo nĩ kũ-invest nĩgetha mone maciaro kwonjorithia ndĩramakire kũigua atĩ nĩ maraugire kambuni kenda iria makoragwo ma-investete Israel nĩ mahinga nĩ mambĩrĩria gũcieheria na magũcinina makũnina mbeca icio ciothe maraninire mbeca nĩkĩ tondũ nĩ kũgĩte na boycott thĩinĩ wa thĩ andũ arĩa mararũgama na Palestine marathiĩ magatuĩria ũrĩa Israel yonaga mbeca ciayo makona andũ arĩa ma-invest mbeca icio kũu mbeca icio nĩ irateithĩrĩria bũrũri wa Israel gũthiĩ na mbere na haro na kũima ciana irio nginya ciana igakuaga koguo makeheria mbeca icio koguo Israel ndĩgũkorwo nĩ ĩrerathire kũgũrũ ndĩkũhota gũkorwo na hinya rĩngĩ Netanyahu nĩ kũndũ kũingĩ rĩu atangĩthiĩ nĩ kuugĩrĩrio nĩ andũ nĩ matiga kũ-invest bũrũri ũcio kũratuĩka andũ aikari a Israel nĩ marauma kũu andũ arĩa anini magathama matikwenda gũikara bũrũri ũcio makambĩrĩria kũũra ningĩ bũrũri ũcio nĩ ũraremirwo nĩ kũũra Iran matuĩte nĩ makũũra Iran matirĩ hinya wa kũũra Iran nĩkĩ tondũ Iran ĩrĩ na drones andũ mataramenyaga cingĩkinyĩrĩra nginya Tel Aviv na ihũre iharo cia mbara na kũrĩa maikara nuclear ciao macihũre koguo Israel ndĩngĩgeria rĩngĩ kũrũa na Iran koguo Israel ndagĩkenwo maũndũ matangĩcenjia mangĩ ĩrĩ handũ haceke mũno Netanyahu nĩ aretigĩra ndakohwo Netanyahu agĩikio nja no kwohwo no rĩu nginya jeshi yake nĩ rauga aca rĩu tũtigũthiĩ koguo kũrĩ na ngucanio na kĩama kĩrĩa makoragwo nake nakĩo mathondekete coalition nakĩo nĩ kĩama ultra conservative Ben Gvir nĩwe ũkoragwo arĩ minister wa immigration na nĩwe ũtwaraga Ayahudi bũrũri wa Palestine na makambĩrĩria gwaka manyũmba kuo nĩyo nĩ ministry yake we etĩkĩtie atĩ bũrũri ũcio wothe nginya wa kũrĩa Arabu marĩ na Palestinian atĩ bũrũri ũcio nĩ weranĩirwo nĩ Ngai wao kũu guothe nĩ merĩirwo koguo gũtirĩ kũndũ magĩrĩirwo nĩ kũgirĩrĩria gwaka koguo matwaraga Ayahudi magatwara jeshi makatharia nyũmba cia andũ a Palestina magaka nyũmba ciao kũu na andũ acio makaragĩrwo nĩ jeshi rĩu maũndũ macio nĩ makũrema tondũ Netanyahu ndangĩikia Ben Gvir nja na kĩama gĩake angĩmaikia nja coalition yake kwa no gũthire gũthuranwo rĩ agwo ũngĩthuranwo Netanyahu ndangĩthurwo rĩngĩ koguo Netanyahu wakona gũthiĩ bara amenya athiĩ bara wiki agũthiĩ bara wiki kũrĩ na mũgweko mũnene mũno okay nĩguo tondũ na mathaa makwa nĩ mathira njathi nĩguo tũkaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma mothe ikiumĩkĩte impact harĩ Africa community harĩ mabũrũri marĩa manyauthi no rĩu rĩ kwĩna ũhoro wĩgiĩ twauga new financial system thĩinĩ wa thĩ na ndeto twanaria nawe ũhoro wĩgiĩ de-dollarization ũhoro wĩgiĩ cryptocurrency ta rĩu tandũ ndonaga atĩ rĩrĩa mbara yumire Ukraine na Russia mũndũ wa Ukraine angĩorire mbeca ciao ndangĩacihũthĩrire kũrĩa kũngĩ no tũmĩrire Bitcoin gwĩciria no tũgĩthiĩ tũgĩtuĩragia rĩu BRICS nayo rĩ yakinya kũ tondũ angĩkorwo marakĩrũaga no ũhoro wĩgiĩ ndora thĩinĩ wa thĩ rĩ rĩu BRICS countries nayo rĩ kũnyitana kwa America na Russia
ndeto icio ciatikara hatũgĩthiĩ gũtiria atũgĩthiĩ gũtiria ũcio nĩ mũnyaka mũnene mũno harĩ mabũrũri ma BRICS. Wa mbere ona andũ arĩa mararĩ rũgiri-inĩ tũtiramenyaga tũkũingĩra BRICS. Rĩu India nĩ ĩraura nĩ ĩrĩ kuo gacoke kauga anga nĩ kũiga ndora maũndũ ma mũthemba ũcio. Kũrĩ mabũrũri mamwe marakoragwo makĩhana ta marainaina magũ. Rĩu nĩ magwĩkunya gũtũ. Nĩkĩ? Tondũ Russia nĩ yagĩa na hinya mũingĩ mũno harĩ BRICS. Russia nĩ yagĩa na hinya mũno. Nĩkĩ? Tondũ nĩ yonania ũhotani mũnene mũno wa kwenyenyia Amerika. Yo ĩkoya bũrũri ũngĩ na gũtirĩ ũndũ wa Amerika ĩngĩ. Ũguo ũcio nĩ ũhotani ũmwe. Ũhotani wa kerĩ nĩ gũtuĩka rĩu harwe mĩhinga ĩrĩa ĩrekĩragwo ya kũgirĩrĩria Russia ĩhũre biacara na andũ arĩa angĩ. Rĩu nĩ ũraiguĩte Trump akiuga atĩ we wona agũra maguta ma mabũrũri marĩa